Gĩtũmi gĩa gatiba gĩa kũgathĩka watho wa ũigananu kĩarĩ kũnina wagi wa ũigananu thĩinĩ wa iturwa ciothe cia kwamũrwo kana gũthurwo. Watho ũyũ wa ũigananu wagathĩkirwo kuona atumia matiaiyũkĩtio ũndũ ũmwe na arũme thĩinĩ wa ũteti, wonjoria hamwe na ũthii wa na mbere. Atumia nĩ makoretwo migĩtwo thutha mũno, na tondũ kuma ũndũire witũ atumia nĩ makoretwo matena mbeca, atumia nĩ makoretwo makĩrorwo ta andũ magũkorwo makĩrera bamĩrĩ, kũrora ciana, nĩ meciririe nĩ wega atumia namo mabewe chance. Igoti itũgĩru nĩ rĩathanire ũkinyanĩria wa watho ũcio ũkorwo ũgĩkĩka mbere ya mweri wa kanana mwaka wa 2015. Watho ũcio ũgĩcũngĩrĩria mũnene wa watho bũrũri-inĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũũkinyanĩria, onao ambunge kĩũmbe makĩambĩka ndereti ciao iria itakinyanĩire. Mũcirithania wa igoti nene Mumbi Ngugi agĩathana no nginyagia watho ũcio ũngĩkinyanĩrio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũcio. Bunge nayo ĩkĩongerera mwaka ũngĩ ũmwe wa gwĩka guo. Mweri wa kenda mwaka wa 2016 ikundi cia mũingĩ igĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũgondereru wa bunge kũhetũkia watho ũcio, na igoti rĩgĩathana nĩ kinyagia watho ũcio ũhetũkio kahinda-inĩ ga thikũ 6. Ndereti ya mbere ĩgiĩ watho ũcio yatemanirio bunge-inĩ ya Senate mweri wa kerĩ mwaka mũthiru nĩ ũrĩa warĩ Senator Judith Sijeni, ĩndĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ maseneta 26 handũ-inĩ ha 45 kĩwatho. Ndereti ya kerĩ yananagio Duale 1 kuona yatemanĩtio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Aden Duale, ĩndĩ onayo ĩkĩaga kũnyitwo mbaru. Bunge ndĩigana kũmĩhetũkia kinyagia wathani wake ũgĩthira mweri wa gatano mwaka mũthiru. No ona gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na atongoria a ciama iria ingĩ ikoragwo na ajumbe bunge-inĩ nĩmeranĩire kũnyita mbaru watho ũcio, kwa ihinda rĩrĩ nĩ gweterera kuona kana mũthenya wa Aramithi ambunge nĩmagatĩĩa atongoria a ciama ciao na kũmĩhetũkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.